Kurio magie na umenyereri munene mari barabara-ini ihinda-ini riri turorete mambura ma thigũkũ ya Christmas niguo kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekaga mahinda-ini maya. Origi na gĩtĩo kĩnene mwĩroreringa kũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Musha. Na tukiambire ni ati mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ni atongoririe mbũtũ ya atongoria ya mũng'ethanĩro gwĩkĩra kambeini mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. Makĩarĩria mũingĩ mwena wa Kanyua Bora, atongoria nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũcio ũkeyumĩria kwa ũingĩ gũikĩria Karish kura ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo gũkindĩra ũregani wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na thirikari ya Kenya Kwanza. Tuwasalimie. Urugari wa gĩũteti kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũitĩka mwena ũcio kũmathĩra Newton Karish kura ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na tigiti wa kĩama kĩa DP. Harambee! Harambee! Matongoretio nĩ Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Atongoria mambĩrĩirie icera rĩao kanitha-inĩ wa ACK Diocese ya Mbeere North kũrĩa matũgĩririe Karish makiuga nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia gĩcigo kĩu na mbere. Huyu Karish anatosha atoshi? Aingie asiingie? Aende bunge asiende? Wangapi wanasema Karish ingie, Karish ingie, Karish? Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa arũgamirie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama gĩake kĩa DCP nĩguo kũhe mweke ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Mimi nimekuja tuliagana na nyinyi. Mkule pesa ya Kasongo. Mkule ya Soprano. Mkule ya Karinda. Mkule ya Roko. Lakini kura yote ni ya Newton. Harambee! Tuliagana mkikula pesa nikuja nifunge hoteli. Tufunge hoteli ama tugoje kidogo? Rĩu nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkeyumĩria kwa ũingĩ gũikia kura gũkindĩra ũregani wao na tabarĩra cia thirikari na kuonania mwerekera wa gĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Lakini tukija hapa pia tunataka tuwape tuwapatie nguvu ya kujua kwamba Kenya ni mpya. Vile ndugu yangu amesema hapa, sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Oho atongoria nĩ mokĩrĩre President William Ruto nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo akĩnyũrũria na kũruma atongoria a mũng'ethanĩro. Hebu mjiulize, ni rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu. Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni, ndio nauliza, rais yupi anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gĩthomo na ũrĩa thirikari yake ĩhotorete gũtigĩrĩra mũrutwo wothe harĩa arũma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akinyĩrwo nĩ mweke wa gĩthomo atarĩ mĩhĩnga. Gũkũ ningĩ akiuga mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na kĩhoto gĩa kũmũkĩra motungata ma ũrigitani na njĩra ĩgwete ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathanĩte. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya kanitha wa AIC Logologo
kaunti-inĩ ya Marsabit. Ruto nĩaugĩte ndegwĩtĩkĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo ũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia na woi wa ibandĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha wa AIC Loglogo kaunti-inĩ ya Marsabit gũkũngũĩra mĩaka 30 ya ũtungata, kũrĩa oire mweke wa gũtambũrũkia tabarĩra iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Ruto nĩeranĩire gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũrutwo wothe harĩa arũma nĩguo kũheo mĩeke mĩigananu ya mathomo, ũndũ ũrĩa nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo oro wothe gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo. Mambo ya masomo ya watoto wa Marsabit, hasa la Isamis, mnajua ya kwamba tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Oho nĩaugĩte oro gĩcigo kĩa ũmbunge guothe bũrũri-inĩ nĩgĩkinyagĩrwo nĩ ciringi tanyihĩire mirioni 180 rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa kũgacĩrithia mathomo ma arutwo na njĩra ya gwaka irathi cia kũigana, kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ, gwaka laboratories gatagatĩ-inĩ ka mahũthĩro mangĩ mathukuru-inĩ. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Kwa niaba ya hawa watu wa hapa constituency yako, tutaajiri walimu zaidi mwezi ujao in December and January. Agicokeria ngatho mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ kũmũthura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, president nĩ amerithĩirie atĩ thirikari yake nĩ kũmatangĩkĩra na njĩra ĩgwete, akiuga ndegwĩtĩkĩra mathutukanio mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia wa ibandĩ nĩguo mahote kwamũkagĩra motungata ma thirikari hamwe na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya wĩikia wa kura. Nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya, ndio tuweke usawa na tuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ruto nĩaugĩte gũtirĩ mũrwaru ũrĩhũndũragwo kuma thibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa dawa kana kũmatha motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ kũrũmĩrĩra wagi wa mashini cia ũrigitani. Hiyo ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Dawa inaletwa, inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Na nimewaeleza vile vile, and you know bwana wako, I have given a deadline. By the end of this year, the refill rate must be 95%. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wĩrithĩirio gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, thoko, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩcio hostels, ũndũ ũmwe na gũtambĩrio thitima iria thirikari yake ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.6. Hao ndio wachungaji wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ athingatĩte atongoria a gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ maunagĩre tũnua twa ithegĩ rĩrĩa mararĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera kana ĩhũrithanie mũingĩ na mĩthingi ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi, Kindiki augĩte ngũrani cia gĩũteti gatagatĩ ga atongoria itiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kwagagia thayũ wa mũingĩ. Sure that in the remaining 2 years before we go to the next election, we will have pushed forward a lot of development projects in Nandi County so that we can account for the 5 years that we were given by the people of Kenya. Kwa hivyo, kwa sababu leo sio siku ya mambo ya projects za county, mimi nimekubaliana na viongozi wenu
governor, senator na MPs na MCAs. Nirudi hapa kwa mambo ya kufuatilia projects ya serikali, na wameniambia nirudi siku 2 hapa Nandi County. Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha? Sasa hiyo siku ndio tutaeleza vizuri what we are doing, what is complete, what is pending, and what we are doing to complete what is not complete. Ama namna gani? Alafu hiyo mambo ingine tutaongea siku hiyo. Riboti iyo igutunegereria mweke wa guikiria o hanini ndugathiore mutambo. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre itĩna rĩa kerĩ na nĩ atĩ President William Ruto nĩ aranyitanĩire na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩama kĩu kĩarugũririo ta ũmwe wa ambĩrĩria a kĩama gĩkĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ũteti wa mwerekera wa kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩerekeire ndũnaga, ikundi igĩrĩ ikĩoneka kũgucanĩria wendi wa mũtigairĩ Raila Odinga. Ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kilifi nakuo atongoria a kĩama gĩkĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ monekanire gũkĩrĩra mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna ũrĩa maugĩte nĩ araima gĩtĩo atongoria a ODM a kuma gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ. Riboti makĩria na mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u. Miaka 20 kuma kumbwo gwa kiama kia ODM inawezekana. Leo ni leo. DJ hapana lete mchanganyiko. Igongona rĩrĩ rĩhũthĩkĩte kũririkana mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga mweri ũmwe kuma ahurũkio mũciĩ-inĩ gwake Bondo kaunti-inĩ ya Siaya na ũhũrĩkanĩke kĩng'ang'a-inĩ ũthũ mwerũ wa kĩũteti thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. President William Ruto ũrĩa nĩ ũmwe wa ambĩrĩria a kĩama gĩkĩ aririkanĩte mũrũgamo wa Raila Odinga kĩũteti ta kĩonereria kĩega kũrĩ ciama ingĩ. I urge you
not to undermine the spirit of ODM, not to allow this party to go into arguments or to fragment this party. This party must stay strong, if not for anything else, for the sake of the Honorable Raila Amolo Odinga and his legacy. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ikundi igĩrĩ ironeka kwĩhĩtanĩra itinaga gũthimana na mĩario arĩa magunĩkire na iturwa ndundu-inĩ ya maminista makĩoneka gũthiĩ ona mbere gwĩkinyĩra atĩ matingĩtirika president. Nĩ wao arĩa marona ta ODM ĩngĩgwa mũtego-inĩ wa kũmerio nĩ thirikari na arĩa maregitania na mwandĩki mũnene Edwin Sifuna mekinyĩire kĩama kĩa ODM no nginyagia gĩikare kĩathĩte. You've given us something that we take pride in, and we are hoping and praying that in 20 years' time maybe I will be standing the way the governor for Kisumu has stood here to tell stories about the journey of ODM for the next 20 years. Let us not behave and act like we are starting all over again. We must start from where Raila has left us going forward. The Honorable Raila Amolo Odinga did not only work with President William Ruto. Number one, he started working with President Moi. He worked with President Kibaki. He worked with President Uhuru Kenyatta, and he worked with President William Ruto. Kumbukeni mirugamo ĩno rĩu ĩroneka ta ĩtigĩte gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ rĩu makĩoneka gũkĩrĩra mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ũrĩa marauga nĩ aragira kĩene minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho ta mũtongoria ũrĩa wonekaga kwendia ODM na njĩra nene gĩcũa-inĩ gwata mũnini wa mũtongoria wa ODM gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wapwani tutakaa na chama cha ODM. Na gũtuĩka kadi cia kĩama gĩkĩ itirĩ irarĩrwo na makĩria kũrĩa gĩkwerekera. Ũiguano wa ODM na UDA no thimũ ĩtarĩ irathimũrwo ya kana president Ruto ahota gwĩtia ikereka rĩa kerĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Oburu Odinga arauga ODM no iranyotera ũtongoria wa bũrũri. How come Baba worked with Moi and worked with Kibaki and worked with Uhuru and worked with William Ruto? You need to ask yourselves. It's because he always could transcend the divide of political competition and reach out for the good of the nation. That is the essence of politics. Our party is not excluded, and our party ODM is fighting to be in the government now in this broad-based arrangement, but even in future, either as ODM or in coalition with other political parties. So we cannot say that as ODM, we just want to be there. We just want to be there. We don't want power. We want power. Gũkĩrĩ ũguo ndũmĩrĩri cia gũkũngũĩra ODM kuma kũrĩ atongoria ngũrani harĩ hamwe na president wa kana Uhuru Kenyatta no iheanĩtwo ndĩa-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Atwarithia a ngari oro hamwe na atwarithia a bodaboda nĩ morĩtio gũkorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩ twerekeire mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Christmas nĩguo gwĩthema mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana andũ arĩa manakuruhanio na mĩtino ya barabara, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Paul Posh augĩte nĩ megũkorwo marĩ maitho barabara-inĩ ciothe na arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Rĩrĩ namba ya andũ arĩa makoretwo magĩkua o mũthenya kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere kwambatĩra. Matereba nĩ morĩtio gũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki na makĩria kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Na kuona mambura ma thigũkũ ya Christmas marĩ hakuhĩ, rũhonge rwa kũnyabara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA
rugite rugukorwo ruri maitho aria manyitikana makiagarara mawatho ma barabara magitacukirio makinya ma kiwatho. We wanted to do it to check all, especially the heavy commercial vehicle drivers and the public sector vehicles, the public transport sector vehicles. We wanted to have them retested, re-examined, so that we know, you are tested about 15 years ago, 20 years ago. We don't know what has happened in between. Maybe you have lost one eye. Now you are a mono-eyed person. You have other things that have happened to your body, and you cannot be able. You have some maybe some lifestyle diseases, some chronic diseases that can affect your judgment as a driver. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa NTSA Paul Posh, maafitha a ruhonge ruru marikoragwo wira mathaa mothe thiini wa icigo ciothe bururi-ini. Muoroto ari gutigirira namba ya mitino iri handikaga ihinda-ini riri ria mambura ni yacoka thi. Those who will go to festivities and start drinking and driving, the police and the officers from NTSA will be all over the roads, day and night. We do not want to lose any life this time. We must stop these crashes. We must control the problems that are normally occur during this kind of time on our roads. Kuringana na ruhonge ruru, andu matanyihiire 4,000 ni makuite kurumirira mitino ya barabara mwaka uyu. Thirikari ikiuga mubango wayo ni kunyihia ikuũ ici na gicunji kia 50 harĩ 100 gukinyiria mwaka wa 2030. We look forward to seeing if we can reduce that this particular time, the remaining 2 months or 1.5 months. If Kenyans can become more responsible, we can reduce these things. It takes you and I. It takes every person using the road, the pedestrian, the cyclists, the motorists that we are having on the road. If they all took responsibility and behaved responsibly, we will reduce these figures. Maya mokite riri anyitite mi age sekta-ini ya ukui mathiete na mbere guteta makiuga atwarithia a boda boda nio macagagira gicunji kiria kinene muno kia mitino ya barabara makiendwo onao gukorwo na wigirирiki. Motorcyclists and the pillion passengers, they contribute about over 70%. And therefore, today, as we remember, we call upon all of us, every citizen of this country. We are all road users. We are pedestrians at any particular time. We are, we use border borders, we use vehicles. We call upon all of us to be careful. Usalama ikue barabarani na inaanza na mimi na wewe. It cannot work if we are not consciously putting in a lot of effort to consciously tell ourselves, our children, and anybody who works with us that we need to be safe on the roads. Hadwine Hakameme TV, Jitagwo Gina wa Waduro. Mwiroreri tuthie na mbere na riboti ingĩ ni ati mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ahithũrĩtie ati thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kuma ciringi 22,000 nginyagia ciringi 12,000 o mwana makĩria thukuru-inĩ cia secondary cia gũthiĩ na kũinũka o mũthenya nĩcio day school. Ndindi augĩte arutani anene ya mathukuru maya nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩrwo marũa ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũritũhĩria aciari mũrigo wa gũthomithia ciana ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratarĩria. Mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana. Shukuru cia secondary iria arutwo mathomaga makĩinũkaga o mũthenya cikoretwo ciĩyũkĩrĩirie mũno ica ikuhĩ kuma rĩrĩa thirikari ya Mwai Kibaki yambĩrĩirie tabarĩra ya mbeca cia capitation iria cihotithagia aciari kũruta o gacunjĩ kanini ka mbeca. Hata wewe ungefanywa blindfold ufungwe uletwe. Edere uyu ni undu thinikanitio ni thirikari ya Kenya Kwanza thutha wa ministry ya githomo kwandika circular kuri arutani othe anene makimenyithio ati mwambĩrĩrio wa mwaka turorete mbeca cia capitation cigũcurumwo kuma 22,000 na 240 o harĩ mũrutwo nginya 12,000 nĩguo aciari makerĩhagĩra 9,000. In a country like Kenya ambayo mapato iko chini, I know firsthand because of Kiharu Masomo Bora that even some parents cannot even afford to pay the 1,000 shillings we charge for school fees. Now the government has written to our principals in day schools that now the parent will be paying 9,300 shillings
on top of what they have been paying for food. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩhithũria atĩ ũyũ nĩ mũbango wa kũnina mathomo matarĩ marĩhi ũrĩa wambĩrĩirio nĩ President Mwai Kĩbakĩ na igũrũ wa ũguo kũhinyĩrĩria aciari na kũmatitikithia mĩrigo mĩritũ wa kahinda gaka maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. We are all beneficiaries of our country, giving us a through pass to go to school. We cannot digress. We cannot go back. And I have seen there is a penchant, there is a concerted effort, almost deliberate, of taking away the free basic education in Kenya. We keep seeing conflicting information. This person in government says this other one says this other one says this. Now the culmination is setting a circular to day schools principals to add school fees from January. Erũmĩte Kĩnii kũregana na matua maya ma thirikari kũhĩtũkĩra bunge. We cannot allow that to happen. Kwa sababu huyu mtu ambaye anaambiwa alipe hiyo fedha akikosa, huyo mtu atakuwa gharama kubwa hata kwa nchi kama hatapata elimu. Akĩaria kanitha-inĩ wa Full Gospel taũni-inĩ ya Mũrang'a, Ndĩndĩ no atomithĩtie ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũhũthĩra ciringi bilioni 7 harĩ by-election iria cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, o rĩrĩa arutani arĩa makoretwo makĩrutĩra matarĩ marandĩkwo mawĩra na arutani a university matũraga barabara na mathĩgĩ magĩtia nyongerera ya mĩcara. Their education has been halted for over 40 days because of 7 billion. And you are talking about 7 billion in an era where 1 billion shillings is spent in an event just to manage politics. We need to come back to our basics. Let us come to our basics. Siasa itajisort kama tutafanyia wananchi kazi. Wachana na kumanage siasa kutumia billions of money hidden in many confidential votes. Remove that money from those confidential votes. Confirm JSS in tons. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Hihi tokorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, more internet, more live. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Mwiroreri nĩndacokereria turore mangĩ marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mĩrimũ ya kansa, cukari, gũteng'era thakame hamwe na mĩrimũ ya nda nĩ ĩgiritanĩtio na kwaga gũthingata mĩrĩre mĩega, ũndũ ũmwe na andũ kũrĩa irio irĩ na ndawa nyingĩ cia mĩmera. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio ũhĩmbĩrie irio cia ũndũire. Itũra-inĩ rĩa Thaita, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ kuo arĩmi arĩa makoretwo magĩthomithio ũhandi na ũrugi wa irio cia ũndũire megwĩkinyĩtie. Patricia Wanjiru ũrĩa ũkoretwo agĩthomithia arĩmi aya akiuga ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa gũcokereria andũ irio-inĩ cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka. Wainĩra Wakĩarie na riboti ĩno makĩria. Wega na kũhũthĩra kĩwanja gĩkĩ wega. Nĩ arĩmi kuma matũũra-inĩ ma Thaita, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩa makoretwo magĩthomithio ciĩgiĩ ũhandi na ũrugi wa irio cia ũndũire nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire. Kũringana na mũharĩria wa mathomo maya Patricia Wanjiru, mĩciĩ mĩingĩ ĩkoretwo na arwaru a mĩrimũ ya kansa ĩracũngĩrĩrio nĩ kũrĩa irio itagĩrĩire. Na marathire mĩeri 3 makĩthoma ũhoro wa tĩri nigetha mabote gucokia irio citũ cia Ũgĩkũyũ mũgũnda, tondu irio citũ cia Ũgĩkũyũ ina binya wa kurigĩrĩria mĩrimũ na kuboria mĩrimũ. Gũkũ Mount Kenya nĩtũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ mũno na mũno kansa. Wanjiru augĩte mathĩna ma nda, thakame hamwe na cukari ikoretwo ikĩrehwo nĩ irio irĩ na ndawa na gũthũkia mĩĩrĩ yao. Andũ Mount Kenya nĩ maumire kũiria irio ciao iria na kĩthũngũ tugaga ikoragwo na low glycemic index, kana na Gĩkũyũ tũkuga atĩ irio icio wacieria nigetha ithĩo ingĩre mwĩrĩ nĩ cioyaga mabinda manene. No irio iria Agĩkũyũ ndagĩka ĩno maraya gũkũ Mount Kenya nĩ irio iria ithĩagwo na ibenya, ikĩingĩra na ibenya mĩĩrĩ-inĩ, ikathiĩ ikathũkia kĩndũ twĩtaga insulin receptors, nayo ĩyo ĩkarete mũrimũ wa cukari. Na nĩguo kũrana thĩna ũyũ, Wanjiru akĩambĩrĩria kũrehe hamwe arĩmi matũũra-inĩ maya kũmahe mathomo ma gũcokeria ũhandi-inĩ wa irio cia tene na irahandwo matekũhũthĩra bataraitha kana ndawa. Nĩ ndonire kũwega nyambĩrĩrie na arĩmi, tondũ arĩmi nĩmo matũrĩmagĩra irio na nĩmo marĩmagĩra iria nyingĩ mũno ithoko. Na to ũguo, arĩmi aya onamo mena mathĩna ma mĩrimũ, tondũ nĩmo wona gwoka ũboro wa ndawa cia kububĩra, ndawa nĩmo mabubagĩra. Kwoguo makagucia ndawa ĩyo na ndawa ĩyo ĩkathiĩ ĩkamathũkia, na ndawa ĩyo bado ĩkathiĩ ĩkathũkia tĩri, na fertilizer nacio ikathiĩ igathũkia tĩri, nĩgetha tĩri ũgakorwo atĩ ũna acid. Arĩmi arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo mĩĩrĩ-inĩ yao, matũragia ndawa mĩhuko-inĩ yao. Gĩcokia mũgũnda nĩ indo icio nĩ ndete na ngĩigua nĩ irandeithia mwĩrĩ, tondũ nĩ na thĩna wa magũrũ na ndiuga ndĩ na thĩna ũcio mũingĩ, although nĩ ibinda-inĩ rĩa tũrĩte. Ngacoka ngamenya kũbanda ndũma ya Gĩkũyũ, kũbanda mwanga, ngabanda ona gĩkwa, ona ngamenya kuruga irio cia Ũgĩkũyũ ta gĩtakwe, mũthũrwa, ona gũkio ũcũrũ wa mũkio wa Ũgĩkũyũ nĩ iriga ũguo, ngamenya na indo icio ciothe ngarĩa na ngigua mwĩrĩ wakwa wĩ mwega. No kuma mahĩmbĩrio cia ũndũire, maũndũ nĩ macenjetie, magacokwo nĩ hinya mĩĩrĩ-inĩ yao na kũmenya irio mĩthemba ĩrĩa mataroĩ. Rĩu tũkĩrwo twĩke different, na mabinda marĩa twambie kũbanda nyeni icio, nĩ twambie kũbanda nyeni icio, tũkarĩa gaterere ũcio, tũkarĩa gaterere ũcio,
mabake ubebia nyitani bakwa ndi aria nyeni icio tondu ndetigite uboro wa sendi mo ningona sendi no mabinda marari ngoretwo ngiria nyeni icio ngabota kunyua curu cio wa ugikuyu wa gukia ni bakwa maira mingi ndarutagiro tondu asendi ni ndaturanga makinya thibitari ndo asendi akorwo ni nguri irio ina mboco no nginya ndingiraguraga ndawa na riu ndiraria kinya mboco ngaria ona kinya nyeni cio cia mabake na kanyuria na ndiraria gaikandetera thina. Handu-ini ha Kameme TV kuma Thaita kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kiarie. Riri thirikari ithiete na mbere na gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBE mathukuru ni moritio gwikirira uthomithania wa ugi wa kwikira maundu gatagati ka arutwo niguo guthagathaga ciana wega mbere cirikitie mathomo na kuingira thoko-ini ya gwetha mieke ya mawira. Ritana riri riikitio ni anyiti itemi sekta-ini ya githomo mweri umwe tu mbere ya arutwo makiria ma milioni 1.2 kuingira kirathi-ini kia grade ya 10 mwaka-ini turorete mwambiririo wa Januari. Mwandiki witũ Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Don Bosco kaunti-inĩ ya Embu turakora arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya waki wa indo cia mbaũ gũcinĩrĩra indo itiganĩte hamwe na maũndũ mangĩ ma kũhũthĩra ũũgĩ wa moko. Thukuru ĩno kũrĩ arutwo marĩkagia marĩ mabundi a mbaũ, acinĩrĩri na athondeki a cuma nĩ kĩonereria kĩiganu mũtaratara mwerũ wa CBE na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrongoreria ũũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na ũkinyanĩre korwo mathukuru mothe mekĩrĩra mathomo maya. Ũgĩcemania na machines iria cio such that mwana akiuma gũkũ nĩ agũkorwo ready kuthii kwiyandika wana ngora tia vota kwandikwa na kune thirikari angora tia vota ku maybe kuthii na mbere na mathomo make. At the end of grade 12 uyu mwana no avote kuma na vaunja na avote kwiyandika no mavote kwambiriria nginyagia ma workshop mao. Toka unanira njung'wa na arutani gũkũ aria marauga amwe a arutwo marekagia mathomo ma thekondarĩ mathiĩte mawĩra kumana na ũũgĩ mũkinyanĩru ũrĩa maheagwo gũkũ. Makũrĩkia mena certificate ya form 4 na bado nĩ makũrĩkia mena certificate ya technical. Koguo nĩ raithi mũno mũrutwo ũyũ akiuma nja agĩthiĩ harĩa nĩ agũthiĩ gũcaria wĩra. Mũcaria gũkorwo na wĩra mũritũ wa gũthiĩ kũmũcarĩria rĩngĩ college athiĩ agathome mũrutwo aumĩte tauma college koguo arathiĩ direct gwetha wĩra na gũkorwo wĩra raithi mũno kũrĩ we kũruta wĩra. Ona thengia ya mĩaka yao mĩnini arutwo maugĩte gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩheo nĩ kĩa mwanya amu nĩ kĩmaheaga hinya wa kwambia biacara ciao o rĩo marĩkia mathomo. Since my young age I used to do some repairs of the things at home and helping some people making like the cow sheds. So I was inspired by that motivation. I see that a good career. In front of me is the Assure Rack which I made, my KCSE project. Gũkĩrĩ ũguo thirikari na mathukuru makorie gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ maya magĩũka mweri ũmwe tu mbere ya arutwo grade 10 kwambia mathomo maya rita rĩa mbere bũrũri-inĩ, mathomo marĩa megũkorwo mekĩrĩire ũũgĩ wa moko na gĩkĩro kĩnene. Mathomo-inĩ ma CBC nĩguo mabatiĩ gũkorwo mahana tondũ ta rĩu tene ũrĩa twa mathomo mau mangĩ mararĩ ho nĩ ũrakoraga mũrutwo nĩ akona waste of time nyingĩ mũno, kwĩ mathaa maingĩ mũno arateanga tondũ rĩu nĩ athire gũthoma maũndũ rĩngĩ matatwarana na ũrĩa endaga. Ona gũtuĩka mathukuru maingĩ marĩ na mĩako ya kũigana ya gũkinyanĩria mathomo maya kũrĩ na wagagu arutani matiharĩrĩkĩte wega, thirikari ĩkĩrĩo gwĩkĩrĩra mathomo ma arutani nĩguo mahote gũtambia ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania kũrĩ arutwo. Woodwork na metalwork nĩ kũrĩa mũndũ ebundithagia ũrĩa angĩthondeka kĩndũ ta mũrango ũguo ta cabinet. Koguo maima gũkũ ona amwe nĩ mandĩkagwo na matarĩ mareka atĩa marona certificate icio kana marathiĩ in the next level of education. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Na muthia mwirani ati aikari a matura ma Ikurungu na Thigirici mwena wa Kariti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makaĩte gũikara nduma-inĩ ona thengia ya ciĩranĩro cia thirikari nĩ kũmatambĩria thitima kwa ihinda iraya ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Aikari maugĩte ona thengia wao gũkaĩra honge iria irũmbũyanagia na maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka ta ũrĩa Wambui wa Ndirangu aratarĩria.
Matura ma Thigirici na Ikurungu Karĩti ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo macokete thutha harĩ ũthii wa na mbere kumana na wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ nduma-inĩ. Kũringana na aikari aya, kwa ihinda iraya makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia gũtambĩrio thitima, no tabarĩra ĩno ndĩrĩ yakinyanĩra. Mĩaka tũtingĩkĩona tondũ tarũ ona tũngĩgĩa thĩna ta gũkũ gwitũ. Gũkũ mbindire gũthiĩ o mwena na gũkũ rũgongo gucirio ciĩ waya. No na rĩkuma hakuhĩ ora minginya na gũkũ kĩanda gwitũ nĩ waya tũgucagia. No ũndũ wa thĩna wa kĩrĩa wa mwaki. Thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ mwena kĩanda kĩa Ngurumo gũtirĩ kwagĩa thitima. Twanagire kwaria na ateti aingĩ horo wa thitima no itirĩ cioneka gũkũ na hanini. Gũkũ nĩ ta Migingo ta kũndũ kwariganĩire no kura andũ mathuranaga no matirĩ mona thitima. O mũthenya aikari aya mateng'eranagia na maguta ma tawa kuona makoretwo makĩhũthĩra tũtawa twa tandĩka, gũkũ makiuga nginya gũkoretwo na wongereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũtũrĩte tũthuranĩte gũkũ no anene matirũmbũyagia na ithuĩ. Rĩu rona rĩu tũgaikara ũguo nduma-inĩ. Tondũ gatũra gaka gaitũ ge kũndũ kĩanda-inĩ gakorwo kahana ta kariganĩire. Rĩu nĩ ũrona nginya barabara ĩrĩa ĩno ya Komek Road ĩno ĩronete arĩ hĩtũke kwanja tondũ kũrĩa kwa randi kũrĩa kwa barabara rĩu nĩ yethetwo ĩkaga ĩkoneka ĩ kũndũ gathaka-inĩ nĩ gacĩra o ũguo. Ithuĩ gũkũ gwitũ Ikurungu twĩna thĩna wa thitima mũno na thĩna ũyũ tũtinanjia hĩndĩ ĩno twanjĩtie mĩaka ta kĩbaũ na kũu mbere mũmbunge ũrĩa warĩ wa tene wetagwo injinia no twathiĩte obici yake tũkĩenda thitima akiuma tũtamĩonete ona korwo cio nĩtuonire nĩageririe tondũ nĩatũtigĩire kinya rami. Rĩu ũrĩa twacokire gũthura ithuĩ nĩtũthĩnĩte biũ tondũ tũtũraga gwoke tũmũrĩragĩra ndonekaga o kũrĩa twathiĩ twamũria tukaheo namba ya thimũ twahũra ndatwaragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa megũbatara mwaki wa thitima no matumire thabarĩ ndaya nginyagia matũra-inĩ maingĩ makiuga mageretie gũkinyĩra honge iria ingĩ marũmbũiya na thitima ĩndĩ matirĩ mateithĩka. Na rĩu tweyumĩririe na tũgĩthiĩ tũkĩmathura na twetereire tuone atĩ kaũtheri kao matũrehe. Rĩu nginya ciana gũkũ itithomaga tondũ tũhũthagĩra tũgwatĩra na ngwatĩra icio rĩngĩ mũndũ nĩagaga nginya mbeca cia kũgũra maguta ma tawa. Rĩu mwana agathiĩ cukuru nginya ona atathomete kana ekĩte homework. Rĩu nĩ ũrĩa ingĩũria mũtongoria witũ ti William Ruto na tondũ nĩ atwĩrĩire kĩĩranĩro kĩega na tũkiumĩra tũkĩmũthura onake agĩrĩirwo nĩ atũcokerie ngatho o ũrĩa twamũheire kura ndagetĩkĩre gũtũrakaria tondũ ciana citũ cingĩaga gũthoma na nĩcio rũciũ rwitũ tũngĩcoka twĩke atĩa. Maugĩte atĩ ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ ũkoretwo ũgĩkururia kuona nĩ maikarĩte kwa ihinda inene matarĩ na thitima. Gwitũ ona tũtiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ nginya thitima nginya ndũĩ gũtirĩ ũndũ mwega wĩkuo ona nĩ tũrarigo nginya kaĩ twagĩtiganĩirio kana nĩ atĩa no nĩ tũngĩhoya ũteithio tũteithio o ũrĩa kwahoteka tondũ ta rĩu mũthenya ũngĩ nguo ĩraraire hakwa nja na ũguo ĩragwo atĩ netigagĩra thitima ĩtĩnetigĩra mbarubu icio ikuo cia cora na nginya ona cora yo rimwe nĩ ĩrakinya handũ ĩkahora rĩu ũkarigwo ũngĩcemania nayo ũngĩka atĩa. Tũtũire twetereire mĩaka ĩyo nĩ mĩaka yake ya 10 ĩrathira o akiuga thitima nĩ ararehe na etire oka thimũ citũ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ no tũthire taũni iria ciĩ gũkuhĩ gũthiĩ gũcanjĩra kuo twĩna mathĩna nĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Riboti ĩyo ya kuma Ndia Kirinyaga nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũca thaa 4 ikĩhanda ngũgũ wa Karanja gũkorwo haha na tabarĩra ya kwĩbanga. Ũtukũ mwega, Ngai akũrathime.